Akaitwa hukumuni. Itũũra-inĩ rĩa Muani kaunti-inĩ ya Machakos nĩkuo mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ya ithurano na mĩhaka IEBC na makamishona ake megwĩkinyĩtie kũruta gĩtĩo kĩao kĩa mũthia kũrĩ ũrĩa warĩ mũrũgamĩri mũnene wa gĩthurano mwena wa Embakasi East Daniel Musyoka ũrĩa worire na njĩra ya kĩrigano thutha ũcio mwĩrĩ wake ũkĩonekana ũtetwo mwena wa Oloitoktok kaunti-inĩ ya Kajiado. Uphold your example as I fit in your shoes to ensure that your legacy lives on. Fare thee well, my dear. And you remain in our hearts. We will fondly remember that special love, you always being there for Mom and us through the good times and the bad. Akĩaria hĩndĩ ya igongona rĩa mathiko, Chebukati ũrĩa uma hamwe na abithaa mũnene wa IEBC Marjan Hussein na komishona Boya Molu nĩ augire wĩra wa kamĩtĩ ĩno wĩ hatĩka-inĩ amu nginyagia rĩu macira marĩa matũngĩtio maabithaa a IEBC matirĩ matuithanio. Time that these agencies lived their constitutional, statutory and operational calling and conclude investigations to see these troubling tragic murders resolved. Hata mko na nguvu, mnaweza suspend hata gazettement ya election ya Embakasi East mpaka wenye walishika waliua Musyoka wapatikane na wastakiwe. Chebukati arauga kamĩtĩ iria ciĩrũgamĩtie itirahe ũgitĩri wa kũigana, akiuga tharĩkĩra na mĩnyamarĩko ĩrĩa ĩtũngĩtio maabitha a IEBC itirĩ ciakinya gĩkĩro kĩrĩa irakinyĩra gĩthurano-inĩ kĩrĩa kĩrĩga gũtirihwo. Call upon the Inspector General of Police, the Director of Criminal Investigations and the Director of Public Prosecutions to move with speed to investigate and charge the perpetrators of these election offenses which were geared towards subverting the will of the Kenyan people. Nĩ kumana na tharĩkĩra ona gĩkuũ gĩkĩ rĩu ngwatanĩro ya gũtetera ihoto cia aruti wĩra a kamĩtĩ iria ciĩrũgamĩtie ya Kenya Independent Commissions Workers Union yugĩte nĩ ĩgũthitanga IEBC kumana na kĩrĩa marauga makomishona matiheagwo mweke wa kũingĩra ikundi cia gũtetera ihoto ciao. They must be assured security, protected, because there is no use protecting ballot papers at the cost of a life of an individual. Ngwatanĩro ĩno ĩthiĩte na mbere kuga mũikari gĩtĩ Wafula Chebukati nĩwe mũhĩnga mũnene wa kũgiria aruti wĩra a commission ĩno manyitanĩre na ikundi amu nĩ marutagĩrwo mĩkana. Following that there is that matter in court on the subject, we will wait for the conclusion of the case and ensure that every employee will enjoy the right to join and participate in a union of their choice. Maya magĩthiaga na mbere ateti matiganĩte no mathiĩte na mbere kũruta mĩrũgamo ĩtiganĩte ĩgiĩ commission ya IEBC. Mimi nataka nikemee kabisa wabunge ambao pia nimesikia wana castigate huyu Chebukati saa yote. Yet ni wabunge ambao wamechaguliwa under the leadership of the same Chebukati. Kabla uulize kazi ya kuwa commissioner wa IEBC, unafaa kujua kuna uwezo wa kufanya kazi na commissioner wengine. Ni aibu kubwa kuona wao wenyewe hawasikizani. Uthatho nĩ wĩtĩkĩrĩtie ũkorwo ũgĩthitangana na ũgĩthitangwo, na koguo commissioner ndarĩ capacity yawe mwenyewe gũthiĩ igoti-inĩ, ona wewe mwenyewe ona ũkĩendaga ndũngĩmũthitanga. Gĩthurano kĩrathuranĩrwo harari na Chebukati erire ahũranĩri othe aitĩ gĩthurano gĩgathirĩra polling stations, o mũndũ oe calculator gake eke mathabu, no noguo twekire. Tweterere ũrĩa igoti rĩgũtua, no tondũ ithuĩ andũ a mwena wa Kenya Kwanza tũrĩ andũ metĩkĩtie ũhoro wa watho, tũrĩ andũ metĩkĩtie ũhoro wa katiba ya bũrũri ũyũ, ithuothe twĩtĩkĩre ũrĩa tũgwathwo na igoti na ũrĩa igoti rĩgũtwĩra nĩguo tũgwĩka. Musyoka atiga ciana igĩrĩ na mũtumia ũmwe. Ngiribotera Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwaura wa Ndung'u.